Thukuru cia secondary, junior secondary na cia muthingi ikoretwo no kunderu wa kwamukira kĩgĩna gĩa kũigana kuma kũrĩ thirikari. Ũndũ ũyũ ũkĩumiria thutha wa mũtari wa mathabu ma mũingĩ kuonania atĩ thukuru cia secondary irĩ no kunderu wa ciringi bilioni 71, junior secondary ciringi bilioni 30.9 na cia muthingi bilioni 14. There were 14 schools that received capitation totaling 16,683,215. However, the schools did not appear in the County Director of Education records, while the CDs or County Directors of Education were not aware of their existence. Ona kũrĩ no kunderu ũyũ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ, wabici ya mũtari wa mathabu ma mũingĩ yugĩte thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa makoretwo magĩtabania kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa thukuru 83, thukuru 14 nĩ cia maigĩrĩra na ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 16.7. The audit established that some schools which received capitation were classified in NEMIS as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. Ibinda-inĩ rĩu nĩ kũbithũkĩtie atĩ thukuru 354 cia secondary, 99 cia junior secondary na 270 cia muthingi nĩ ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.7 makĩria ya ũrĩa ibatie kũgaĩrwo nĩ thirikari. Gũkĩrĩkana ũtiganu ũyũ umanĩte na namba ya arutwo arĩa mandĩkithĩtio mũtambo-inĩ wa NEMIS ũkĩringithania na arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ icio. The number of secondary schools whose capitation was retained and remitted to the Eduafia scheme was higher than the beneficiaries accessing services at the mathabu maya marĩa matigĩte ambunge na kĩgagayo na ciũria nyingĩ metĩtie gĩikaro kĩngĩ na ministry ya gĩthomo makĩenda kũthererio mbica ya nũ ũbeanaga rũtha rwa gũtũma mbeca cia kĩgĩna kĩa thirikari kũrĩ thukuru cia maigĩrĩra. Thukuru ici nĩ cigana bũrũri-inĩ na ene thukuru ici nĩ a as if we have coast schools that get capitation. So the Annex 35, Annex 36 and Annex 37. I would really wish that you table for us to do a comparison. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the ghost schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. Riboti ĩno ĩgĩtiga mũingĩ na ciũria nyingĩ kũrĩ macokio. Wabici ya mũtari wa mathabu ma mũingĩ yũrĩtie mbunge kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kũthuthuria mahũthĩro ma kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. We shall want to go and establish